Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Ngũrehagĩra programu yaku Ndatũmaĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa gatatũ na wa gatano o kiumia na programu ĩno ngwĩraga gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka, itũũra rĩtagwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Kiumia gĩkĩ tũkorwo tũkĩaria ndũmĩrĩri njega mũno ĩretwo becoming God's favorite, gũtuĩka mũndũ ũrĩa Ngai endereire mũno. Nĩmo maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩaria wiki ĩno, na ngoretwo ngĩmũruta na ngĩmwĩra atĩ nĩguo na nĩma nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai akoragwo endereire gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa maitho ma Ngai mamaroraga na tha na wendo mũingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ tũrorete andũ maigana ũna kĩrĩkanĩro-inĩ kana kiugo-inĩ, tũkona andũ arĩa Ngai endereire mũno, tũkaigua atĩ nĩ endereire Jakubu gũkĩra Esaũ, tũkaigua atĩ nĩ endereire Daudi gũkĩra Saũlũ, tũkaigua atĩ nĩ endereire Abel gũkĩra Kaini, na andũ angĩ aingĩ mũno. No endereire mũno Joseph gũkĩra ariũ a nyina. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manarorwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ maitho ma Ngai na njĩra ya wendo mũingĩ hihi gũkĩra andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa ũcio ũrahetũkire nĩndĩrakwarĩria ũhoro wa benefits iria mũndũ acemanagia nacio hĩndĩ ĩrĩa endererwo nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ endererwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ benefits iria mũndũ acemanagia nacio, na ndĩraringithanagia maũndũ maya na kũrĩa ithuĩ tũkoragwo tũciarĩtwo, tondũ gũtirĩ o kũndũ kana mũciĩ ona kwanyu nĩ njũĩ nĩ kwarĩ ũguo, kana karĩa kendereirwo mũno nĩ mũciari, nĩ maitũguo kana nĩ baba wanyu, ona kana nĩ aciari erĩ gũkĩra tũrĩa tũngĩ. And especially tũrĩa tũnini tũhinganda nĩtuo twendagĩrĩrwo mũno. Ona kwa Ngai nĩ kũrĩ ũguo. Nĩ kũrĩ twana tũrĩa Ngai akoragwo endereire mũno. Nĩ kũrĩ ahonokia arĩa Ngai akoragwo endereire mũno. Nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai akoragwo endereire mũno na njĩra nene hihi gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ twaririe ũhoro wa benefit, na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩrĩra ngũka twarie ũhoro wa maũndũ matatũ marĩa manene mũno na mabata mũno marĩa matũmaga Ngai enderere mũndũ, kana marĩa magucagĩrĩria kwendererwo nĩ Ngai. Tondũ kwendererwo nĩ Ngai gũtiũkaga oro ũguo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe wa andũ acio maretwo God's favorite, nĩ ũrabatara maũndũ merĩ matatũ marĩa magucagĩrĩria kwendererwo nĩ Ngai, marĩa magucagĩrĩria wendo ũcio, marĩa magucagĩrĩria favor ĩyo, no nginya ũkorwo wĩ namo. Nĩmo ndakũrĩire gũkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda tũmarore na ihenya marĩ matatũ oro ũguo. Na wa mbere ũgwĩtwo righteousness, ũthingu wa mũndũ nĩ ũtũmaga endererwo nĩ Ngai. Ũthingu wa mũndũ, mĩtugo ya mũndũ, mĩthiĩre ya mũndũ nĩ ĩtũmaga ũngĩruta gũthiaga na mĩthiĩre ya ũthingu, ũngĩruta gũthiaga na gwĩkaga mĩtugo ĩna ũthingu na ĩna wĩhokeku rĩ, ũndũ ũcio no ũtũme wendeke mũno nĩ Ngai oro ũguo tũhũ. Ũndũ ũcio no ũtũme ũgĩe na favor ya mwanya na nene maitho-inĩ ma Ngai gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ũguo no nginya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ wĩrute gũthiaga na mĩthiĩre ya ũthingu, no nginya wĩrute gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa mĩkinyanĩru, no nginya wĩrute gũikaraga na mĩikarĩre mĩega nĩgetha ũgucĩrĩrie kwendererwo nĩ Ngai. Tondũ wendererwo nĩ Ngai nĩ ũkũgĩa na mũtũrĩre mwega wa mwanya na wa bata mũno. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah chapter 3 verse 10 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, ĩrai andũ arĩa athingu atĩrĩ, maũndũ mao no marĩgacĩra. Ũguo nĩ kuga atĩ andũ acio athingu rĩ, nginya Ngai nĩ amanagĩria we mwene na kiugo gĩake, akamera onakorwo tha ici kũhana nduma, onakorwo tha ici nĩ kũrũrũ, onakorwo tha ici ti kwega, onakorwo tha ici maũndũ matikaire wega, ĩra andũ arĩa athingu atĩ maũndũ mao nĩ marĩagĩrĩra. Ĩra andũ arĩa athingu maũndũ mao nĩ megũikara wega. Mũndũ ũrĩa watuĩka mũthingu na mũndũ ũrĩa weruta gũthiaga na mĩthiĩre ya ũthingu, mĩthiĩre ĩrĩa mĩkinyanĩru, mũndũ ũcio rĩ nĩ endagĩrĩrwo nĩ Ngai, maũndũ make makarorwo na Ngai akamwarĩria akamwĩra maũndũ maku nĩ megũtuĩka mega, ambĩte gũkirĩra andũ arĩa matathiaga na njĩra cia ũthingu. Ũguo ũndũ wa mbere ũrĩa ũgucagĩrĩria kwendererwo nĩ Ngai nĩ ũthingu. Ũngĩthoma
thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew chapter 6 verse 33 maandĩko marauga ũhoro wa kũmathia ũthamaki wa Ngai mbere, namo macio mangĩ nĩmekũmuma thutha. Andũ arĩa mamathagia ũthamaki wa Ngai mbere rĩ, nĩ andũ arĩa kana moĩ ũhoro wa kũmathia ũthamaki wa Ngai mbere rĩ, nĩ andũ acio tũraria ũhoro wao metagwo andũ arĩa thingu, acio mathiaga na mĩthiĩre ĩrĩa mĩkinyanĩru, acio mekaga ciĩko iria njagĩrĩru, andũ acio metagwo athingu. Nĩ makoragwo moĩ atĩ wĩra wao kana ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka kana mũhari wa mbere wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kũmathia na kũrongoria ũthamaki wa Ngai mbere, macio mangĩ mamoime thutha. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũgwĩtwo ũthingu. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩnyihia, na gĩthũngũ tũwĩtaga humility. Kwĩnyihia nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga Ngai enderere andũ ana kana Ngai enderere mũndũ mũna. Kwĩnyihia, maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 5 verse 6 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagiei mũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai kũrĩa kũrĩ hinya, nĩguo akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Mũndũ ũrĩa wothe wĩnyihagia rĩ, Ngai nĩ amũtũgagĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Ngai no ahote kũdeal na mũndũ mwĩnyihia na njĩra ya raithi mũno na ihenya mũno gũkĩra andũ arĩa matoĩ kwĩnyihia, tondũ no kũrĩ andũ angĩ aingĩ mũno matoĩ kwĩnyihia. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians chapter 2 verse 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, mũtikaneke ũndũ mũkĩenda kwĩguna inyuĩ ene, he harĩa nongoreirie mũno nĩ haha, no ikaragai mwĩnyihĩtie, o mũndũ agatuaga mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ mwega kũmũkĩra we mwene. Mũndũ wothe mwĩnyihia nĩ ahotaga gũtambũra andũ arĩa angĩ. Mũndũ wothe mwĩnyihia nĩ ahotaga kuona andũ arĩa angĩ mena bata. Mũndũ wothe mwĩnyihia nĩ ahotaga kuona andũ arĩa angĩ othe nĩega kũngĩra. Na rĩ korwo no ũtuĩke mwĩnyihia. Kĩrĩa kĩrĩte andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtimenyaga kwĩnyihia, na tũngĩremwo na tũngĩaga kwĩnyihĩria andũ, ona Ngai we mwene tũtihotaga kũmwĩnyihĩria. Na andũ arĩa othe matarĩ roho wa kwĩnyihia na matarĩ ngoro cia kwĩnyihia matirĩ ndũgũ na Ngai, ona matingĩhota na matihotanaga na Ngai, andũ arĩa matenyihagia. Ũguo ĩko nĩ kwenda kũgucĩrĩria kwendeka nĩ Ngai kana kwenderereka kana gwĩtĩkĩrĩka kũu maitho-inĩ ma Ngai, nĩ ũrabatara ũhoe Ngai agũteithie na akũhe ngoro ya kwĩnyihia nĩgetha mũhote kũhotana nake na njĩra ĩyo. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo wa mũico nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wisdom kana ũũgĩ. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes chapter 5 verse 4b ĩrauga atĩ Ngai nĩ athũire mũno irimũ. Andũ arĩa othe matarĩ ogĩ Ngai nĩ amathũire. Na rĩ korwo no wĩrirĩrie gũtuĩka mũndũ mũũgĩ, mũndũ wothe wĩtagwo mũndũ mũũgĩ rĩ, nĩ agucagĩrĩria kwenderereka nĩ Ngai. Mũndũ wothe wĩtagwo mũndũ mũũgĩ. Andũ arĩa aingĩ ogĩ nĩ makoragwo mendererekete mũno nĩ Ngai. Na reke ngwĩre, no ũcindwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku tawe, no ũcindwo nĩ mũndũ ũtehingaga kũrĩa na kũnyua tawe, no ũcindwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũheani tawe, ũrĩa wĩ mũheani, ũrĩa wĩhingaga, ũrĩa ũhoyaga, ũrĩa wethaga Ngai. No gũkorwo atĩrĩrĩ, werĩ nĩ ũhoyaga mũno, nĩ wĩhingaga mũno, no ndũrĩ ũũgĩ ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Na gũkorwo mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũhonoku, ũtoĩ Ngai, ũtamathagia na ũtarongoragia Ngai tawe, no mũndũ ũcio akorwo nĩ aihũirwo nĩ ũũgĩ mũingĩ mũno. No ũgakoraga atĩ mũndũ ũcio maitho ma Ngai nĩ mendererekaga mũno kũrĩ we nĩ ũndũ wa ũũgĩ ũrĩa enaguo. No ũyũ ũgakorerera mahoya maku na kwĩhinga gwaku nĩ kwagaga kũgucĩrĩria kwendeka nĩ Ngai mũno, tondũ Ngai ndendete irimũ. Ngai nĩ endete mũno andũ ogĩ, na nĩ wahotanaga nao narua mũno, na nĩ ahotaga kũmatwarithia kũndũ kũraihu mũno. Ũguo nĩ kwagĩrĩire o mũndũ ahoe Ngai, na arĩ korwo Ngai wahe ũũgĩ ũrĩa umaga kũrĩ we, na arĩ korwo Ngai wandeithia gũtuĩka mũndũ mũũgĩ, na arĩ korwo Ngai wandeithia kũũhĩga nĩgetha njĩkage maũndũ ta mũndũ mũũgĩ, njaragie ta mũndũ mũũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maikĩtio ũgwati-inĩ
nĩ ũndũ wa kiugo kwaga kũhĩga, tondũ mũndũ ũcio he andũ athire akĩaria mĩario ĩtarĩ na ũũgĩ ĩkĩmũrehithĩrĩria thĩna. Mũndũ ũcio he andũ athire agĩka ũndũ ũtarĩ na ũũgĩ ũkĩmũrehithĩrĩria thĩna. Aingĩ aitũ nĩ matonyetio thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo kwaga ũũgĩ. Ĩra Ngai akũhe ũũgĩ. Wagĩa ũũgĩ nĩ ũrĩgucagĩrĩria kwenderereka nĩ Ngai. Wagĩa ũũgĩ nĩ ũrĩgucagĩrĩria tha cia Ngai, wendo wa Ngai, ũtugi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ndikwenda gũthoma maandĩko maya mothe nyandĩkĩte haha, no nĩ ngwenda wĩthomere, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ Bible na nĩ ũthomaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs chapter 18 verse 2, Proverbs chapter 1 verse 5, Proverbs chapter 10 verse 8 na Proverbs 19 verse 13 na ya mũico Proverbs 29 verse 21. Maya nĩ maandĩko marĩa mararia ũhoro tu wa ũũgĩ no magũteithĩrĩrie kũgĩa na ũũgĩ ũrĩa umaga kwĩ Ngai, kũgĩa na ũũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Na wagĩa na ũũgĩ mũndũ wa Ngai, na watuĩka mũndũ wa gũthiaga na njĩra cia ũthingu mũndũ wa Ngai, na watuĩka mũndũ mwĩnyihia mũndũ wa Ngai, hatirĩ ũndũ ũngĩ, gũtarĩ nganja nĩ ũkũgucĩrĩria kwenderereka nĩ Ngai. Ngai arokũrathima, Ngai agwĩke wega na Ngai agũtungate. Tũcemanie kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩruta maũndũ mangĩ na maũndũ ma mwanya makoniĩ ũhoro wa Ngai na kiugo kĩa Ngai na makoniĩ mũtũrĩre waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũ Jesũ Kristo nĩ ngũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa eroreri aya matuire matua ma kũnũmagĩrĩra na gũthikagĩrĩria. Mwathani, ihoya rĩakwa nĩ kĩrathimo kũrĩ o mĩtũrĩre-inĩ yao na ngoro-inĩ ciao, na wĩtĩkĩre gũtũma kiugo gĩkĩ Ngai arĩa matũũraga muoyo gĩtuĩke ũteithio ngoro-inĩ ciao, meciria-inĩ mao na ũtũũro-inĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much. May God bless you so much. Thank you.